na githuri ti mwiri ndo akaona mbao no makori riu no kimiria irio riu aria ritukaga hamba kuhingwo irio hituke agacoka akahingurwo niguo kuo mumero ni part ya system ya kuhihia na ya digestion ya irio kwetukira kumeria na ngai wa magegania ati wamba gukahinga ngahituka nduratiga kuhuhia riu nikiwera go ndukaria ukiria tondu irio ciota guthia harite kwenda kana ithie wiwe ni cia gutanga wambirie gukorora okay nikio withagwo wambe urie urikie ni ukiria wako ni kumeria kamba kumeria ukigeria kwaria no gitwa kwaria irio urameria irio iguthie mwena wa riera to ni hahinguka nigetha kwete kwaria ni rukona mundu akororete muno kana ni itirwo ni irio ona gwitagwo no gutagwo guo rera riingira rigeraga mumero ni mumero na irio nacio watanuka iraga mumero igathienda kuo ni kiega gia bata muno makiri muno waririka ni hindo iga ungi ni dikana sorry tuas wana huro ngeta mundu akunyitira hau igwa no ukue itora hau ni riera ritukagira na riera rigia kwetuka wira ndeka 5 icia gwikara thutha ndeka 5 kitombo kabria guthuka guca down nini agathie uguo mwiri wothe uca down na mundu agakua tugo riera no makauhuhia ndeka 5 alone cigarite ku damage mundu ndeka 5 utekuhuhia nimara ki haya okay haya kuguo mumero ucio ri uguo ni undu wa mawira maurutaga ri ni ukoragwo na mathina no kona mathina maingi kwi mathina mwana ngicero na thina wa mumero none kana gaciaritwo na gatirauta kuhuia wega kana gakihuia kena inegene githugutira stride ukagamba chui tari kanyoni kana tari kanyau tondu mumero wathi kuhuia riera njure hinga ndugatuma korwo na igene riu kuma no ngicero na thina ucio na mwana ucio makathondekwo ari munini riu ningi mathie magikuraga kwi mirimu ingi ya yukaga ta ngai cia mumero icio ni ciuka muno cia thini wa ciana ndukana mwana ena ngai ona kwi ngai ingi ikoragwo i neuro na nithie kinyitana na icio cia mumero na itagwo adenoid na tonsil okay na icio ningi nginyita mwana ni kuona ona mundu migani ukona mundu akiremo ni kuhuhia ngai na nisikoragwo ciina nisikoragwo ni korosha mwena-ini niciimbaga onekagia na mahira ono cimbe undu mundu arimo ni kuria ako ni mwana itoro cina ruo muno ni cimbire muno ako ni mwana utakuona kinya eno rugari mwiri na kwisha ni mwingi no rugari nyitego na kindu kiana kibaba utakuona kinya mwana aguite ni urugari tondu sheiba nikyo mwiri urugari ucio riu no ni mwana ona aria ndona kuri irio irathie ahinjite kuhinja tondu athina ucio wa ngai na ngiremo kuhuhia riu ni ukuona kinya murimu wa ngoro no uke murimu wa mahuri murimu wa kuigua riu ni kwendaga ukarora mwana ungiona ni iramurerethia na muno ugotwara thibitari agathondekwo ni irutagwo kwanja thiku ici ni irutagwo muno tondu riera rera thirithukite nyamu ni meta global warming na makiri guo pollution ta mishiria menene cities ta Nairobi na Ikuru na Ivasha kuri guo thiku ngari nyingi ni kuona ciana cia kuniroraga ngai makiria ciana iria ingi makiria mando ciana cia gicagi cia gicagi itina thina ucio munene no Nairobi toro kuri andu maikaraga kwina nyumba ingi rakwa kwina rio raikara rukungu ru no guo migekeno tukagira micii marukungu macio afu micii mingi thiku ici ikoragwo ihana tari thibitari ukura o kioro kina thabuni wa rangi tofauti ngwiciria mwana ikoragwo na marangi ta mathano kwi fabric soft na kwi kana preserver kwi colors kwi white riu miruko yothe ikarere ciana thina muno iyo ni kindu kimwe iyo ni haga ngai ire akinya ngai na mathina macio ona nyumba ingithera muno ni ndaithore muno ikiri thibitari wendo gatiga giko kinini iga mwiri wa mwana ikona kindu ya challenge ingiaga bie kwambira kurwa na rukungu na heho rumwana karwara kinya asma ndagitari gutiri kundu gutarathambio na ndeto gutinde kana kwenda mura kuna tu challenges koja mwana ndio mwiri wako kamenyera kurwa na mirimo ndio immunity ndio githie na gicagiro no ithie ruwe cithambe kwina heho ciume unyu mai mena gikona matirarwara wa Nairobi ahurure kaheo kanini uguo thibitari akihuru shindano okay haya na gaere kaingi ni ndona ciana ni giagwo nicio na kaingi ndigwa ndagitari kiuga orio kuraga hihi ni thiaga inyihanyihite tondu wira wa ngai
cio kuruta wira guti kindu Ngai ombire gitire wira wacio riu korwo cihana tari watchmen thome-ini riu bacteria kana nimo tutaga viruses igitwa kuingira mwiri ikanyitwo ni Ngai icio igatuika processed riu Ngai icio karwa aya maraingira guku ni yani mikoro ya kuma naku riu ika-alert mwiri nyamu cia ku white blood cells ikoro kwi mikoro hano iroka riu mwiri uka respond nigetha irwe na mirimu uyu riu cio niguo wira wayo cio no riu ingi fail mikoro ina ingiraga ku thiini bacteria ciingira ku thiini ikambia kunenerera kuo riu kona kija kurite mahira riu no riu mundu uri arathia nenehete mwiri ukorwo umenyerete mirimu iyo na mwiri gwakinya handu ati icio thakame white blood cells cia thakame nikwata kurwa na mirimu riu ko itiko need kwirwo maundu maingi ni Ngai riu Ngai gathi nyihite ithirite igatira bio no kwi andu amwe na makiria miaka 6 miaka 7 na kinya mundu mugima na andu agima ari ona cio ithu ni twagiagwo ni Ngai mo tayo na ne mtugia na ni ikoragwo i genetic riu kwanyu ndu marwa Ngai ona ni ukurwara no ta ihera kwa magiaga ihera wona kihera guthia na mbari cia andu noria mahana genetics no ne ndothe kwa umarora Ngai kukawe Suwe ciana ciao na he kindu kingi muno ndagitari kigiaga muno aru hindari na ngucia ndio niki kiongerereke ta thirikari na throat infection throat infection ciaingihire muno na murimu wa covid no muthemba throat infection itondu covid igira thini athia kwi mumero mundu agakorora akanyitwo ni thina kinya mahuri akarwara muno riu throat infection riu ona guthie na mbere nigite vatamuno tondu nirongerereka muno tondu na kindu ta TB hitukagira throat na ningithie no munene mundu akarogwa naguo tondu hindi cio no makauhuhie ona we thini o matatu no rahuhia we kanitha no rahuhia na kwina andu marakorora ku riu makorora ikorora icio ciao we kahuhia kiriera riu mirimu ire mena ikaingira gwaku twi hau ndagitari no advice to thina mbere na kuhuthira mask riu kurete China ona gutanagia na covid no matumagira masks no ria covid titwambiria gwikira hindi matwire mekiraga no ko ni tondu muno rira rao ni rioru muno riera ria kuhuhia tondu wa industries ya China tondu we China ngithinde kwina nyamu itagwo smog smoke nyingi muno ya kuma industry dogo ya kuma industries ungithiuroge meja gatakati thita cia muthenya wewe hau na ndi hau ndingekuona ndunginyona na mweja ni ndogo ire inja kivi kia ndogo ona ri ciana cira gutigathi thukuru tondu ari ara guthuka tondu mugithi mwana mutikinya ukugwa barabara-ini akoyo mwana ni no ru ko andu mekara thino nyumba mahingite ndice ciothe mene ya conditioning na filter ru ona mamenyerete uguo no ru ithio guku Africa twi na munyaka mwega riera ritithukite muno tu ndirathuka no gwikira mask ni tithagia mundu no ningi kwi andu maramagwo ni gucikira hindi ciothe ni kwendu maigua tarahuia wega ni kwina urugari mundu akaigua ta freedom yake iranyihio no iteithie tondu hindi ciothe mundu uya kwina yangikorora ukamenya bacteria icio ni wacigucia thiini riu cingikinya mwiri waku cigukurwaria ni kurwara taru kwanja ciana cia thukuru aciari ingi muno ni mwana woguo mwana holiday taru hindi ya covid tondu ciana ciakaraga mucii guti mwana warwaraga ona mathibitari tena ciana thibitari ona ndagitari ya ciana mwaturiye ke ciana ciathire ku Kenya ino mwana ciacoka thukuru wiki ikinya ya keri mayuri thibitari uguo no ni maragwatania mathire magwatania ni no mokire na homa iria njuru karithio cia mikoro ya homa ashababu cia homa no oka mundu agikorora kagwatia 10 acha na 10 kagwatia 10 acio nake aoka mucii akoni marikana kangikanine kwa kagwatio na kugatithia thukuru riu nake nyira ngire guthondeka andu ake akagwatio riu kuona nyumba yothe ni irakorora igathiururuka alright no tuguthi na beo kotekereria da Dr. Ikirotari uhoro wa gutaukwo mathina ma mumero tondu tugo tugire mumero itu no wabata muno makiria wahihia riera rigagira hau ukiria rigagira hau no ona kwaria ku turaria turateithio ni gukorwo ati mumero witu ni uraruta wira koguo ni kiga gia bata muno makiria na tigithia gara mbere rikana no gukunengeria ciringi 300 hare thini wa pesa yaku wikire pay bill ya 570 31
account ugwikira kiugo jaza ugwikira ciringi ciaku 99 ni 570 31 account mwikira kiugo jaza na wikira ciringi ciaku 99 o rio guthi nambe na gukigeria maita maingi niguo ukuongerera mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira ciringi 300 twathi nambe na gukorwo tugigitaukwo maundu makigie mimero itu na mathina maria magomagira mimero na hendio ndagitari tukendi horo wa infection ri ingi ni tuonaga ci njoru nginya ni kura thakame nimwe nirutaga gikorora kina thakame riu iyo ni kurania ni thiete muno ni thiete muno kinya gatuma miki ya thakame yambirie kuma thakame no kwa jongira mundu arakorora kinya gakorora thakame hau hena thina munene no ikorora kiruta tuberculosis kana ikorora kire kinene kana korwo ona ina cancer na kuthini to ni kurinya cancer ya mumero no ni njuru muno tondu cancer ya mumero ungimerekereria iga mundu akare mundu kwaria akamundu kuhuhia no kinyite hau ru no ngotorua irima guku gingo nigetha uagirie ki na gingo no gitorua irima hau ru ngiota kwaria to ni thina ru kwendekanaga ungiona ta mumero urare thina ukarorwo tene ugathondekwo tene niguo mumero tondu ni unyitanite na manioro na matu he mirimu eungirwara irehe thina mumero no gender ti wa mumero ru gwikataru twabire mundu angirwara mumero ni arakorora akorora kwi bacteria ciumaga kanwa kau kana hau gai-ini cikambata kwi manioro ikarwaria manioro ikambata kwi matu ikarwaria matu na ndo irethi na tocio na ningi mundu angicoka rware murimu wa manioro hakorwo hena mahira kuthini wa manioro mutuite ka sinuses megwikuruka thi mathie kwi mumero sinuses cia manioro ni cia manioro tuko cithi wa maitho iguru wa maitho thutha wa maitho riu icio sinuses niguo icio no cikurukie murimu cikware citware kinya mumero ona matoru mundu angirwara jika kwiri mujika yogirwo ni murimu wa mumero kana yumete kwi jika ikuruke ikinya mumero bacteria icio na cirere mundu thina niguo huo no ni manyitanite ni ta room cia nyumba imwe ni kwi bedroom kwi sitting room kwi dining kwi kitchen ciothe ni nyitanite nikuo kindu kingima handu amwe ni giguthie kwi hari hangi niguo ni njue ni murimu wa goita ni ngingo ibaga no wetwo murimu wa mumero kana no wetwo murimu wa mumero tondu ndo moka makaiga atiriri ndagiria kwaria ngiwe ndiraria kandi gwo kwina kindu kirajita gigoteithio ni kindu ona gitwa kumeria mai kana irio ngiwe ndirota kumeria riu wa muragi gukona ngingo ni ibite kana ukakwira ngingo yako ni ibite andu maranjira ni ibite ngingo riu mundu agiwa ibite ngingo yu riu turoraga tukona ihana ati ibite wega igananite kana ibite mwena umwe kana ibite makumburu kana nigetha tukamenya ni murimu hana atia riu hana ogwo kwi nyamu itagwo goita kana thyroid gland ikoragwo mbere ya ngingo iyo no ibe koja mundu tumagira cumbĩ watakuwa na ibite muno to ni gukora ta na kindu gitagwo iodine no ria twikaga no maka case tukamba kuhura mbica tondu ngirora mundu tu na maitho ndungiota kuona na kuu thiini ona ngirora kana ndungiota kuona kundu guothe na kuu thiini tugora mbica igatuonia murimu ucio ukinyite ha ro twarakia kuhura mbica tukagira cindano nyamu-ini hau haibite tukaruta tunyama tunini na cindano tukarora lab tukona ni murimu hana atia tutomanya ni murimu uriku kwi mirimu imwe ngithondekeka na dawa na mundu akahona na kwi miendaga guthinjwo mundu agagithinjwo ikarutwo ikahona no kindu kiria twitigirite muno ni murimu wa cancer ndigakorwo ni cancer nikio tuthia wika akono goita tu iki yo no ikare nayo no agikinyire handu gwite muno tukimirute no akone ni ageria gutuika cancer no maka tugerie kumithondeka ni kurigitu tene na ona kwi mirimu ingi tariu ngirwara ngai wata kuimba ngingo tondu wa mwiri wothe ni kuona ngai tu ici cia kanua ni ngai cikundu ngingo yothe ciguku ci maguru-ini ci njohero ni ha kiero-ini tondu ria ngai ciikaga ngai ihana police station mikoro inginyitwo ni hau ni itwaragwo no ngirwara igego riu ria mbere gutwara bacteria icio na guku thi inyitagwo ni ngai icio ikahingirwo hau kuguo ngai ni tono twacoka hototo arugi ni cio twitaga tonsillitis nicio tonsillitis no ngai ciuma nyamu itagwo lymph system na githungu lymph system lymph nodes lymph nodes na gikuo citagwo ngai no nguthinja mburi no kuahe no aruta ngai
no kwä må ndå njegeke-inä nä kuona ngai magoro-inä nä kuona ngai tarä u å ngä tihio kä ara kä rere å ngä ana cio aguo njoero-inä rä u å ngä tihio kä ara haguo nä kå geagwo njegeke-inä nanyita guo rä u nä gå thiaga rä u korwo ikä nyita indo icio ikaingä rä ria rä u koguo ona tå ngä na må ndå aimbä te ngingo nä twambaga kå rora kana nä ngai icio kana lymph node icio nicio cimbä te akorwo icio cimbä te nacio tå gathima tå kamenya ciumä te kå tarä må ndå andå manyua thigara rä wata kå nyitwo nä cancer ya iniå na kå u thutha rä ikå rå ke yambä re gå thiä na gå kå thä rä u inyitä rwo hau ngingo-inä rä u tå kona må nä imba ngingo rä u twathimaä tå kona å yå må ndå wä na cancer eke tå tuä ri yumä te naku ä gä kinya haha kana arä a manyua thigara manjwo nä cancer ya mahå ri rä u njona cancer ya mahå ri rä u nayo nä gå tå ma yagä re kwambata kå igå rå ikanyitä rwo ngingo-inä nä ngai icio rä u kana må nä imbä te ngingo rä u twathima tå kamenya rä u ingä tå rora ngingo tå kamenya mathä na mangä maingä marä a maroka no to gukorwo ti mumero wina thina nä ndariri handå ona to gukorwo nä tuberculosis kana ya kuma mahuri yambatĩte igũrũ ĩkanyitirwo hau rĩa nyitirwo hau yagĩrĩire kũrwo hakaneneha rĩu gatuĩka tarĩ warning sign ndagĩtarĩ arora akamenya hau hena thĩna akĩgĩtugĩria gwĩka atĩa gũtuĩria ta kwĩ mũndũ ũngĩ mũikamba ũkĩte aimbĩte ngingo mũno mwena ũmwe ona athiĩte nginya kwĩ nyina akĩonyi nyina harĩa arenda gũthikwo ĩni tondũ ambĩrĩte gũthondeka akagũthondekeka akenio nĩ mũndũ ũngĩ atĩ nĩkorwo arogetwo agĩthiĩ kwĩ arogi na kũu kwao marogi agĩtũmĩra kwĩ mirioni ĩmwe na arogi kwĩ mũrogi arogi megoro atĩa megoro akadarahona agĩthiĩ kwĩ nyina akĩũria nyina arenda gũthikwo nyina akĩmenya ũndũ kambe kũnyo nĩ arenda gũthikwo ũthiĩ Nairobi ũcarie ndagĩtarĩ mwega akũrore akwĩra nĩ ũrakua nĩ ũgoka kũnjĩra agĩũka kũnyona ngiumana tiga ũguo tũmĩrĩte mirioni ĩmwe atĩ na andũ aguo niĩ ndikwenda mirioni ĩmwe ngũkũrĩtwo ngiri igĩrĩ na ngũthondeka na ũthondekeke ngĩmũtũma lab athimwo ngingo ũguo gũthimwo ngingo ũguo yarĩ tuberculosis TB ngĩmwĩra ndawa ona cia TB nĩ free Kenya akĩngwandĩkĩre agĩthiĩ akĩoya ndawa thutha wa mweri ũmwe ahonete kũhona mũndũ ahĩnjĩra na akamũtĩ okire anorete mũndũ mũnene mũno ona akĩndere thenge nĩ gũcokia ngatho tondũ ndiamũrĩhirie cia kũigana rĩu nĩ kwendekanaga ũngĩgĩa na thĩna thiĩ ũtuĩrio kwĩ mathĩna maingĩ mũno mangĩthondekeka namwe ta ma TB nĩ free ona gũthondekwo no ũngĩikara na thĩna ũgũkũnina mbere ya hĩndĩ yaku koguo ngari mũmero nĩ wĩimbaga nĩ ũkuona no wone kwanja ngingo nĩ ũkuona kĩimba nĩ mũumĩte na mũmero kana kũrĩa kũgĩ ngingo-inĩ nĩ wagwĩte ũhoro wa cancer ya mũmero hihi na nĩ njũĩ kaingĩ cancer nĩ yonekaga rĩmwe rĩrĩa ĩthiĩte mũno stage 3 na 4 no hihi he ũndũ mũndũ agĩka nĩgetha nĩ kũrĩ early signs and symptoms nĩ kũrĩ cancer ya mũmero kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩcenjia nĩ mũgambo wa mũndũ tarĩu andũ a makũĩ gũtoka mahũrĩra thimũ ũkĩigua mũndũ akwĩra mũgambo ta wĩna homa mũgambo waku ndũraiguĩka tarĩ we koguo voice nĩ ĩcenjagia ũkaigua mũgambo ũgacenjia kĩndũ kĩrĩa gĩcenjagia mũndũ akambĩrĩria kũgĩa na nyamũ ĩtagwo hoarse voice yani ũkaigua ta thauti ĩrora mũndũ akĩaria ti clear ndarahota kwaria andĩrĩire rĩu ngĩambĩrĩria kũhana ũguo no nĩrathiĩ na mbere na hayo ndawa cia kawaida ndũrahona nĩ endaga gũtuĩrio so icio nĩcio first signs ya cancer na ĩkinyĩtwo ĩ nini ũguo koguo ge kanini mũno gekũrutwo gatarĩ na thĩna no nĩ ũkũhona no arekereria kinya handũ ũkona mũndũ ona kũmĩririo ndangĩmeria kũhuhia ndangĩhuhia rĩu hĩndĩ ĩyo akambĩrĩria kũhĩnja tondũ na kũrĩa ndarahota kũrĩa rĩu arathiĩ athirĩte tondũ kwĩ mũthuri ũngĩ twathoma nake ona rĩ mbere yakwa thukuru twĩrĩ nake thukuru university ngĩarĩ ya mbere yakwa na mĩaka ta ĩrĩ ona rĩ mũcaria metagwo architects akĩambĩrĩria kũigua ngingo ĩkĩimba akĩignore mũtumia akĩrĩa kũmwĩra wee ndũthiĩ thibitarĩ akĩrega rĩu hĩndĩ okire kũnyona ngingo ĩiganĩte kĩongo gĩake kũimba ona kwenda ndahota kwaria nĩ kũheha haraheha rĩu kũmũria tũirĩkũ atĩ kũhũthĩrĩria rĩu ngingo ĩimbĩte ũguo makĩria ya kĩongo nĩ ta ciongo igĩrĩ ngĩmwĩra harĩa maũndũ maya makinyĩte tondũ ngingo ĩ mĩkiha mĩingĩ mũno ya thakame ya nerve ya gũtwara mĩkiha tombo ya kũruta mĩkiha tombo maũndũ maya mothe ma mĩrĩ yaku mahĩtũkĩire ngingo hako nĩ rĩera nĩ thakame nĩ mĩkiha ya gũtũma ũthiĩ na mbere na magũrũ maku yothe hĩtũkĩire ngingo rĩu ngingo nĩ handũ very very important nĩ uhuru highway ya mwĩrĩ ũngĩmĩhinga no arĩ thĩna ĩni rĩu ndũngĩmwĩra fine kĩreke tukĩrĩ na atĩ tũgĩthima tũkĩrwo nĩ cancer rĩu tũkĩmwĩra atĩ harĩa rĩu ikinyĩte twe mĩkiha yothe ya thakame nĩ nyitĩte ndũngĩthĩnjĩka raithi rĩu no anga twethere ndagĩtarĩ atatũ
umwe arogame mwena wa mbere uria ungi mwena wa motho uria ungi kitwambire kuingura uguo kaora mathaa ta 8 akiraca ndagitari nie ndikwenda akithie India wandakinyire akinyire airline ndege makira kumuoya mukira uri uhana we ndukinya eni ndona kuya ndota kuya uigwa mugambo ni uracenjia uigwa mugambo ni uracenjia ndukaigno eni no murimu yothe no igitwa cancer guti cancer itagithondekeka ekinyitwo tene eni ago no cancer ngunyita kuguru kana ikinya kumirenga ni ta ndagika 2 no hone no ngimerekeria gukinyakia mahuri na tobo riu wone ndungithondekeka to mundu angikwira angikupire tobo tuthia thibitari kucekwo tuthia thibitari riria twarwara niguo kuhana no kwanja andu aria oru muno guthii thibitari ni athuri African men atumia at least mageragia no athuri mathia makuanirwo ndia mathirite no etumia mere itoria ya beto ri no nginya wikare ukirona na ndagitari ni ndu maundu matiganite no athuri meragwo makaraga guthie ndukona ru mundu aroka hindi iria irugite border when it's too late kutia ndu mundu angika kama thio thondeka gutene tondu muthe atire njiraga atiriri ino thi ngiyombeire andu koni ka wikaranga guku ili gutie bata ya guthina kuria kwira iga kwira tutiui tega ku anyway ugathie ku forever gutie haraka ya guthie forever ili guku apo ikarange kuria kai akiubire andu riu ku mundu angigwa ndaigwa wega thiororwo ini ona kondu na mbeca thio na kondu thibitari ya thirikari urorwo wabire guthondekwo handu etere urware uturi na ruo na to murimu wa neneha kana thina mbere noguo wi goro guthondeka no munini na guthondeka ni raithi ngoda twari horo wa riri kindu kihutagia ciana muno kaingi guitwo tondu mundu aitwo ri ngwiciria kireko iko ndiwe hareke ko kihatite no ndeciria kaingi ni mumero na uria hitu ciana ta icio ingitangi kana mundu angitangikirwo agitwo rumu no aitwo taru ciana rimwe ona rimwe ti ciana ko blame ni arĩa mahea irio tarota kuona kana ni kanini no kugera mwaka umwe kana meka acoka regoro giciku kinene kirio akirio kanwa mwana no guteruka wega ru ato kumeria to ni nyingi muno ikamuita tondu ngura haikukaga ria rekaituka haiga no makairio yetuka ko iyo ni nyingi muno itieta kuhetuka etaigokite ringi aitogo ru no ni managitwo ini no kwendekana akombundi na mwana munini wato kumunengere twituri tunini kama muri ithaa rimwe kana ithaa na nuthu no mwana ndagitwo tondu ugitwo wega ona gukua no ukue ni andu magikua ni guo mundu ni gukua ini ona ningi kwenda magithia ona nyama choma makabia mararia magithekaga magikatira mundu nyama ikata no ngihata yenda guthi thu wake kamunyita huko nda kamutindeka uguo wagwo ni kunyita nda we thu wake kamutindeka uguo na thiguru wacoka kamutha uguo thutha ngundi ria njega pa ikaruga tondu gia gwika uguo ndekinya thibitari tondu ndeka ithano mundu akue atari na riera no muto kumuoya muigagira ngari mwiki ngari ni mumabire guthii reke ndani kurithiite no guru kwenda inyu mutuke madagitari muguthira gukwega mutindikite na thini irio cicimwe na kaingi ona kaingi nyonaga tu no taru ugithecwo ni kahindi tuge kanya maru hau naho ni ugwatiri ni riu taru ina taru tayari wira Kenyatta ugiokire wi Kenyatta twakona na sisters agi makwembe andu fani we muikuyu no we na kahindi ka thamaki warige we nenyu mutio kure thamaki ukure yake tutigire aria moyo kure thamaki bari turia na ugi no kwenda uri na ugi taru kwenda moyo kure thamaki tatene ugona mundu akoya ngima tatu ni bome oya ngima agekira thamaki aguo akamiki iguru akamiakiria kanwa acoka agatheka ukana mairi mothe maimire magoini make kurute emwe ajire professional fish eaters kana bagire uguo no ithwe andu aku central kwenda ni twi waru kwenda ukaruta mahindi no ngithio ngore fillet iretari na ihindi kwiri megikore na ihindi kumenya tutigara tunini muno uno ugire kutona ndungitwara raithi no ngathii kahate no kangihata mumero gutie njirenge no thiri thibitari karorwo karutwo iyo ndiri first aid no wega wakahindi ka thamaki tiraithi gakikuraga ito ni kanini ukuigwa ruo ugwenda kuria kana kumeria no kuhuia ni urahuhia rukoguo no ngienda gu take time gukinya thibitari uthondekwo kahora ni guthondekeka ni tutikara kindu kinene kiu ni uguo ni guthira
Tugathi na mbere gutaukwo horo wa mirimu ya mumero tugie mumero no wafata muno makiria twari horo wa ngai tonsillitis twakiari horo wa infections na ngingo koibana no ibe ni undu wa maundu maingi matakonainie na mumero koguo no tuguthi na mbere na gukorwo tugikariria na ndagitari na nikakumenyithia horo wa mutu wa ngima wa tupike tondu mwiri ni wafatara kuria kindu wa gatagati ni wega fashirirwo na mutu wa ngima wa tupike ni ucenjetie maundu kuria riko tondu ni uraruga ngima njega muno makiria tarafatara gukorwo ikirianirio nginya na gitoero ngimero ni njega muno ni mutu wina mhuthu muno kuruga naguo ngima tondu ndugukugia na ndukuwaste mwaki waku oho wina kiria mwiri urafatarania gukorwo ukigia na hinya na deto njega ni ati mutu ni wonekaga handu hothe supermarket ndukeo i hakuhi nawe kiosk hatiri handu ukuingira uwage ni tupike grade 1 sifted maize meal uria ungiona handu hothe wika shopping yaku kana ugifatara kugura kindu mutu waku gura mutu wa ngima wa tupike grade 1 sifted maize meal na thitwa ithina mbere gukorwo tugikianiria na ndagitari tugita ukoshikegie mumero ni wafata muno makiria na no tuguthie na mbere gukorwo tugita gukuo mathina maria makoragwo magikigomera mumero ndagitari tondu tuhe mumero ri Uratwari horo wa infections ige na ti blood infection ta didn't to sexual transmitted infections yuko kadini wa mumero ko isinwe rwa thukire maundu ehia ni maigi ta jo ya mutu eta mehia maigi ta jo ya mutu ni chances ya mumero kunyitwo ni mathina mau matari ti blood infection ti infection cia homa icio cia maundu ma mangiri ni murona cases cia kwa nyingi muno no uria ni marigano ni atiriri uria bible yatarite andu mekage nigo kwagirire ogiuma hau ni ukura to bible iraga ndukiyoga moko utabite kuria ona Moses ona gabe Jesu okite ni erite andu no bakora mundu ni atira twira tero matamanya kwi bacteria na mundu magitecio ari magacoko magirwo ciiga cia mwiri okiga kiwira wakio ugitumira uru ni ukigana mathina rukona andu mena mirimu ya gonorrhea mumero mena syphilis mumero mena herpes simplex na herpes labialis mumero rukona mundu arwarite kurara rukinya nirara ikinya cancer cia mumero to ni kuri virus ici to human papilloma virus na mundu akanyitune kanua ru mumero rukona mundu arwarite muno na mirimu ya wishariria itho ni mirimu akora mundu ruko ni gukwenda ndu makehoga muno na maundu mothe menda moderation ndugo baby yuga tigokirie njano ni ona ko mairu nywa mai garani ya 20 liters nyogokua no anyito ona ko cai unywe birika ithatu anyito rubo mothe mendaga moderation moderation no go exercise ruko mundu giwa gwige atagutengana kumanira bikinya thika nitukuri agite fair ati no gutengera mazoezi no ikinya no akinya thika coke no hindi kuigwa maru make bena thina no akekirwo macuma no kwenda maundu mothe andu ni maragiciye kwamba tirorete kimwe na njirera iria ingi cia kawaida eno ni at least maretia ni safe ni safe ona nini ndigwiyethera thina na kyo kiyerete andu mutige kura hade ore na virusi igwa mawatho moju ma mwathani nitware mucirie na mwana te ndukahutie kindu kihio to ni ukuhia ni mucirie ona uri na mwana ni mwana aragitira no guo ngai yendaga andu mutige kiu ni mukuya na thina andu makona ta marahingiririo ni kiri andu magireire nikio mendaga kugeria muno hau ni uthina ukagira no kyo ende ngai ahandite mite mingi muno kuria Garden of Eden no mwitu amerite matikaria ucio gumathire kuria no no akiona kumaidi mathina mathi niguo no mathina mingi ma mumero ni mahonagwo maiki ni mahonagwo tondu wega wa mumero ni kuri kindu ta mata mahana tari guthambia mathambagia mumero ndeka ciothe reke yothe ruko no ati thambitio ni kuri jamu citagwo enzymes kou ciguthi break down ona irio ngitwo kuri irio ikatuika broken down ni kuri antibodies nyamo ciuma thakame coka thini wa kanua ikarwa na mirimu kuma kiambiriria niguo mwiri ni ukarwo wirutaniirie ku make sure kanua ni gatheru na ati gatikurwara na mundu ni gukorwo mwega niguo uguo unginywa dawa uria kwagiriire mundu ahonaga ni ugukorwo no ngonyitwo ni mirimu ikuthuko cina resistant to treatment thero kuri TB mundu anginyitwo ayo dawa agikurikia kunywa riu iria egutugwa nayo ni iria ona ngiyo dawa hindi ngi no agikuhona anyitwo guo niguo no gweta horo wa mata tondu mata ni mega ni ta
nĩ maheagia mumero no kĩngĩ tuonaga hihi mũndũ ena ũkaigua nĩ ũroma mumero mũno wĩna dry throat ona wageria kũnyua maĩ no nĩ ũroma mũno nĩatia gũthiaga rĩu ũcio no ti ũhoro mũhũthũ no wako ũtuĩrio to kwĩ andũ makoragwo mena mĩrimũ ya kũnina mata yes ndanaigua mũrimũ ũcio ndagĩtarĩ ciĩkwo nyamũ ciĩtagwo rheumatoid arthritis nyamũ ciĩtagwo Sjogren syndrome rĩu kona nĩ iratũma kinya gland cia kũruta mata iremwo nĩ kũruta mata ona kwĩ mũndũ ũngĩ wakiuga maitho make nĩ maroma mũno tondũ gũtirĩ maithori maku rĩu kwĩ mĩrimũ ta ĩyo no yendaga mũndũ agatuĩrio agathondekwo tondũ nĩguo gĩikara ũtarĩ na mata ũkũrana mũno kinya kanua kinya ironda mũndũ nĩekũgĩa nacio magego nĩmekwambĩrĩria kũbutha ko nĩ thĩna no maka ũrorwo ũmenyekane nĩ ũrĩkũ na mũndũ athondekwo nĩguo na tuonona homa ingĩ ciũkaga ndagĩtarĩ njũru mũno ũkora nginya mĩmero ũkaremwo nĩ kwaria completely na mũgambo ũgathiĩ biũ ĩyo kĩngĩthia na mbere rĩu homa ĩngĩũka yage kũrũmbũanio nayo tene no ikũrũke gwĩ nyamũ ciĩtagwo vocal cords harĩa mũndũ thauti ya mũndũ akĩaria yumagĩra no wangĩimba mũndũ agĩa mũmero ũkambĩrĩria nĩ kũra kinya andũ karemwo nĩ kwaria na mũndũ angĩthiĩ na mbere ũguo no wone kinya aimbĩte mĩmero ĩyo rĩu yaimba rĩmwe no makathire gũthĩnjwo nĩgetha akorwo aimbĩte harutwo no to infection ĩrĩa thĩna ũcio ona wĩra ũrĩa mũndũ arutaga no ũrĩa thĩna ũcio tondũ thikũ ici kwĩ andũ aingĩ mũno mandĩkagwo nyamũ ciĩtagwo call centers kũrĩa rĩu andũ makahũra thimũ tondũ Safaricom kana Airtel kana General Motors rĩu wĩra waku nĩ mũndũ ona bengi nĩ irĩ rĩu gũgeria gũtũmĩra ATM card ya rethi no kahũra thimũ thengi rĩu kwĩ andũ makoragwo mandĩkĩtwo tukũrĩa mathenya kũruta wĩra ũcio na mũndũ ũcio ahota kwandĩkwo kũruta mathaa 8 no tondũ araria na thimũ makĩria igana rĩmwe thimũ 200 rĩu akĩrĩkia arĩtie kuma kĩroko kinya hwaĩ-inĩ rĩu mũgambo wake ũkambĩrĩria kũgĩa na thĩna ĩtagwo voice abuse ĩtagwo ũratũmĩra mũgambo ndũgĩrĩ kwaria kuma kĩroko kinya hwaĩ-inĩ tondũ kũgĩa na thĩna no wone kwĩ andũ metagwo professional voice users andũ arĩa matũmagĩra mũgambo wao kũramata kana kwaria ũguo nĩguo marĩhagwo kũrĩha bills rĩu arimũ nonyita ũguo ahunjia tondũ mũhunjia angĩhunjia Sunday no mwaka Monday ndakarute wĩra ndakone andũ no nĩ ku voice rest voice rest aini nao noguo mahana professional voice users kwaje we mũini you have to be very careful nĩ gũthũkia voice yaku ketombe tũikĩrie ndagĩtarĩ tũgĩcokereria rĩ tũrore tũngĩhota kũmenyerera mĩmero itũ tondũ tũrona andũ maigo indo ingĩ anga ndũ ciothe ũtwĩre kana tũgũkĩmenyerera mĩmero mwĩrori wa Kameme TV twĩthi na mbere gũtaũka ũhoro wa mĩrimũ ya mũmero na tũgĩcokeria tũkũmenya tũgĩo nĩ gũkorwo tũkĩmenya mĩmero itũ no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie na gĩcokeria ririkana ndũrĩ na kanya ga kũnengeria ciringi 300 kũrĩ kwa mũhotani geria harĩa thĩinĩ wa 570 31 account name kigo nĩ jaza ciringi nĩ 99 no kwa ihinda rĩrĩ ketwambe tũgĩre nditi tũkĩnyue tũmaĩ tũcokerie thutha kahinda gatakĩrĩ kũraya ndũgathiĩ haraihu. Kameme TV. Mirimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mirimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mirimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. We mwega muno mwiroreri umuthi ndigwe ndekeno muno makiria ni rutira muthuri ugito ngoni wa thuita ni undu wa kurehe tatu guku na ni tukenete ta aciari na community ni gukorwo ni mandamanite na tatu
na tugakena ni uria matugite andu a itura riri tukenete muno ndu atatu guka gutucerera na gugiturehe tuindo na nitugukena muno muthie na mbere na andu mothaga tatu oro hau andu ndutagira wira metagwo tatu magatunengera matangi mau matunengera iria murona haria iria tugukorwo tukimondora guku yego tatu raisi kama 1 2 3 Hihi mwena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182 Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya kana wandike email info@mediamax.co.ke. Omothe ndi mwena wa Laikipia na twaheana makiria ya nyumba ile tuga household 550 magana 550 tukiteithia andu aria matakoretwo mena irio. Thaici ndi mwena wa Kurung guku ni Laikipia North kuria tukuheana makiria ya micii magana 7 irio. Tuhaha ni undu wa loto. Ni tukwira uthake loto tukwiraga 25% kana gicunji kia 25 ithiaga guteithia a Kenya aria maremereirwo ni maundu taria matengeraga na maundu ta macio tuha kuonania uguo niguo twikaga. Thank you for your help. Together we are changing lives. tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV ni mandi njega tukithi na mbere na gutaukwo miri itu muno makiria mumero na mathina maria makoragwo thiini wa mumero mangikugomera na tukithi na mbere na kwanira ndagitari tukumenya uria tungihota kumenyerera mimero itu muno makiria aria tuhuthagira mimero itu gukiaria kugwo ni wega tukithi na mbere na gukorwo tugikiraniria nake na ririkana ni Dhahabu Microfinance Bank ni marakuhe mweke wewe muhuri wa biashara we Kenya handu ya ruma ni maramenya ati mabataro maku ma besha ni maingi na no magukombere besha urihage kanyamu kanini o muthenya teru ungienda gukorwo ugikioya stock yaku kana wikikira stock kana ni duka yaku ukoragwo nayo kana wi mutumi wangu urenda guthi kuya material no ukombero ciringi 5,000 na wakombero ciringi 5,000 ri uririhaga magana meri peke yake every single day kogwo ni ubashirirwo na njira njega muno makiri tugo ndakwira interest ethi na ririkana ni mukenya handu ya ruma kogwo we wothe wina fatana wa gukombero bia no hote gukorwo ugikombero kuria mwena wa Dhahabu Microfinance Bank na ugenda kwaraniria nao namba cio cia thimu ni 0727880880 0727880880 magakiuga affordable loans kwa kila mtu na ohome na wafici kuria mwena wa Reliance Park ni gorofa ya mbere haria Kamakis bypass gukingethania na Green Sport Gardens ugakorwo ugikomberwo na yukarihago kahora twithongithia na mbere muturire na ni hau no gukienda gukorwo nginengeria muhotani witu wa ciringi 300 mbeca ciake ona no wihotanire kugerera haria 5703131 account ni ugekira kiugo jaza ugekira ciringi 99 gutiri na mundu tari na mweke wa kugeria fatani ukorwo no ukuru wa 18 years gwithie na iguru nake Linet Mwangi niwe muhotani witu wa gatatu na hatiri undu tanganja ni gukimunengereria shekeri ciake nake ikare mundu hotanite mande ya muthenya umuthi Linet we mwega Linet maingi we mwega nikwega biũ weko ni wangige no cio ni non sizi kuma kwa Kameme TV haya kuu ni Kameme wangie kuhana atia ni kwarite kariua aca ni hindi kareringiriria karenda kwara nigekwara Julai ni guthire rathira niki wikaga kuu nyendagia mitungo aha kwina mbembe tha ici kana uramathana nacio njua ai ndo turahagirwo ni broker riu ni no gutherukia we nduri na stress eni aya no gakieria munyaka kuria mwena wa jaza ni ngeragia maita maingi riu niwe wehotania ciringi 300 ngai 300 yes Jehova na nekia maguthiaga ni mwanjika wega riu ciake macie kionekana inge nyingi ni no mia ni muico wa mweri riu no nginya mundu ecirie ndungi niguo ni thengio muno asante kigenda muthenya mwega na kiumia kiega na murime gukumia nawe taguo
Asante sana ushini mundu gwitwo Linet rikana turi na muhotani bitu wa kana tugukorwo tugikinegereria kahinda gatakiri kuraya na ririkana riu ni guthi tugwithi na mbere na gutauka horo wa mimero itu twatauka mirimu iria ingioka twari uria ugitangikira mundu aititwo ni kindu gikahata mumero na riu gwenda ndagitari twari horo wa riri kumenyerera mimero itu ikana ndimita dauti cito na ni mama undu mari rona hihi andu magika maracungiriria mathina maya moke riu kindu kia mbere ni gwita voice abuse mundu gutumira thauti yake muno riu ungiruta wira muthenya ndugutikira hwaini ningi ugathi handu mutindo mwaritie kana mwinite ndacire na nyimbo na mugambo munene muno makumenyerere we muhunjia kwa hujia sandi na makahuruke mandi riu akoruta wira ku meta call centers ukirikia no maka ndugathi gwiko ndungi urubeni na uro akwaria uzige kwaria muno tondu mundu wothe uria obetu ugiaria muno ni ukiana thina wa mumero riu nitona hujia ona ateti kwaja hindi ya campaign tubathiruka muno makiaragia ni gikora thauti ni rabia kure thina riu kindu kia mbere ndukamitumire muno thauti yaku kindu kia mbere kindu gia keri ndukehurithia heho muno tukwenda mathia na ukuru mathia handu na ko ni club kana neighbor menda gwikara kwina dirisha kana hari aja ruhuo roka ruingirite akendio etitie njohiri anduru muno hehu ina kinya ice ni kwenina okugo mumero ndwendete heho heho muno kwanje gutoko gwikira ice ito maga thakame iceraga handu hoguo inyihanyihe ria nyihanyiha ni ta kundu gutena thigari ru bacteria iria cikanwa kana ciumite na nja mundu agikorora ikaingira view cingirite no ni make sense kiria guys kaingi ciukagira wanyua kindu ni wanyua kindu ni nyona kwa andu mahuragira thimu makaja ndagitari day out rucio ni ngoka tendage kindu kihe merigitire gase asiorite bara ko book to ni moyo ure mekona kugo na freeze and shine ni thina munene muno andu meikairira ruko ni ukwenda andu makaria kwimenyerera muno maundu macio na mangikoguo meguteithika no ona kwina andu matangenywa indo cina cukari tari mundu akiria ice cream kana nywe soda tari gwicia na ngiutie soda rucio ni rakora relation ya sukari na mumero kana indo cia niki ure wikaga tari uginywa kindu kina heho blood supply kanyihio ro bacteria igatake advantage unya kindu kina cukari ni ta handu hima na kamwaki witirie weturu ika flare up adu mahano wadaurira wega ni tundu kengi wonaga wanyua soda wanyua fanta rucio rungi ngai wanyua kindu kihehu ngai wahorwo ni heho tekulikia tha ngai igokira uguo ruko rukwenda mundu emenyere muno thina uri ungi wiho munene muno kwa jeshi ni watumia ni nyemi cimendete kunywa dawa yaka miti ni dawa aga mashitaga ati kwenya mwingi aga garlic aga niki mushitaga yamushe mwitho ndekagira mishi dawa fake yeta watia lemon ginger na garlic concoction na garlic tijega ruko je dia covid atumia batari besha nyingi muno tondu mathia makanywa kinya makahea mimero kuhea to mundu nyure ehio akamishina from temperature akamishina na garlic riu mundu okay muraru na isem proper riu hano uthi horo ni kayo kanini kana mundu akorera kwi nayo ukurara proper tondu already godire ikore nyitirire mumero ni unukire so why would you moderate tijoru no ukinywa moderate kwenda manyu ateo mundu agakua kivoyo kigima wira atinde nyute the whole day okinya na hyperacidity ni arogura yeirwo kare kumera batige I want to do covid mara prevent kuma nyo covid mara present inyo ne omure kire nywire he mukawa mwandiko gweta acio ni kumarira biacara tondu ndawa yo nio kiria yao matigana nayo no umenye no ningi ndigakorwo ihi ndigakorwo ni uranywa all the time maybe once or twice a week no ngano ndo andu metikiriti kindu giguteithia nyua tu mai guti kindu kiegata mai because just area do I am the water of life ito ndo mai ni maguteithia ndakamogere ginger na ndo sukari na ginger mutika maundu macio mothe leave it alone take pure water okay rosini and you're in business yefuyo kiunu akimenya kiatumia edia covid manyuete muno akwemanine indo icio town kinya gari ndongionire ya ndimo ndimo nishathirire thoko na
Na riri ona atumia ngine manyua ya kunyihia weight. So ya maika. Nä matige kå rä a na waini nä gå thiä na waini nao no mamenye maginyere voice yao mamenyere voice kwaria må no gå scream kå yell no mä tugo kå ona taruta safari kå må gå tuä kaga kå gä tuä ka master yaumwe iciri nä yathå kaä technician matamagwo ta 20 kana 30 tondå gå thiä må ndå aragia tä må cimarä Moshimari aragia tuko na muthenya ona tena horo wa kwaria ni kwaria una makora thina muno wa mimero niguo look at every part of your body, look after it. Don't go to extremes. Duka overdo niguthukia niguo no ru ungikungi kihano no wabe one no nginya one specialist kana no one ndagitari no ungimenyerera utike gutuka extremist mwiri ni wikwi migondeka niguo he lozenges tuguraga ni iteithagiriria ru akwe na sore throat ikwi migiteithiriria iria good quality ni go smooth through ways is a bit better okay no ge prevent exposure to cold kunywa indo toxic kana indo ta icio then you'll be okay. Haya na kaige mundu ena ngairi kaige ni tunaga tukimenya cigiuka ugathii ukaiga ndena negera etagwatia antibiotic shadi ko ithano no ago ni gwika uguo kana it's not wise nwega ugita kuona ndagitari ni better tondu thina ugimumero giturai no kroti ngai no kare muri ugiuroka rugi menyerio ugu gatoro nyugo ugu nyende ugakinya handu itiraguteithia yini so that is useful uone kare kumenya kare niki all right thank you muno ndagitari ndwatira na gifuyo kiu kinene hii mundo ngikenda kwa hiya kiona motho iwe mutikane na cio na garlic na ginger itirateithia asa atumia ni ahuthiri muno ni ahuthiri patisa muragwo ikaigwo na uki okuage ndona ni gifuyo kiu mushagenda ukokera mutugata makogi monako agikuona ko rugoragwo ndi nyumba itagwo Landmark Plaza opposite Nairobi Hospital na namba yako ya thimu ni 0722 517611 na mumero ni uthijagwo no kahona ni uthijagwo no kahona tuthija everyday kinya ciana niguo thank you muno no kigena kiumia kiega na August njega ni August kariwa ni tugekwara ni tuhehuke miri niguo Mureri wa Kameme TV ni wakigwa uri ungihota gukorwo ukimenyerera mumero waku ko ni huthagira kwaria muno wamboga kuhurukia mumero waku tiga kwihurithia heho tiga kunywa indo hehu tondu indo ciothe ithiaga ikanyihia supply ya thakame ndagwo kigia na bacteria thiini wa mwiri toko tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi tukuraniria na Honorable Moses Mirara kuma kuria mwena wa Kangare ward kuria thiini wa county ya Murang'a tukwaria cia Kangare ni tukwaria uthii wa na mbere wa Murang'a at large kugundu wa githi haraya no ririkana ciringi 400 no ikoro iciaku kahinda gatakiri kuraihu taline turehotanira na no hote gukorwo gikihotanira hari thini wa M-Pesa paybill ni 5703131 account name kigo ni Jaza ciringi ni 99 wakorwo gikihotanira ciringi 300 ni njira huthu muno makiria na o mundu wothe ena mweke ucio wa gukorwo muhotani kuguo fatani ugerie munyaka waku wihotanire ciringi 300 5703131 account name kigo ni Jaza ciringi ni 99 ithu twagithie na mbere na guku thiini wa Kameme TV ni ikereka ringi tugukiingira na umuthi ni tariki 31st of August of July the August ni thire mweri uri ungi na riu thirikari itu ni giikarite riu tigetie thiku nini muno tukinine mwaka kumarira twikirie kura na makinine mwaka kumara makirithirio mihitwa na ririkana riu tukire kundu devolved riu county citu ni ta thirikari nini motungata maitu to nginya tumone thirikari nene na kuri na county magita county ya Itanga kuria gikihumwa kiumite kuria Murang'a county ni county thiete na mbere wega muno makiria county na ward cigano na we na tukire na MC wa kuria Kangare ward niwe Honorable Moses Mirara niwe twakiranirie nake rucini rwa umuthi tumenye kugutaria atia ugima wa mwiri rathie na
mbere atia githomo kirathie na mbere atia kiana thari na gukorwo magigithondeka cukuru na oho tumenye kana ni marakirogota magoti ma kuigana kwa tuika riu murang'ani uri tukombithagiria mbeca ndigukiaria muno mirare okay na wego good morning wega to you rimwe niguo muranga kuhana atia muranga ni kwega niguo no thumbi na ruhuo niguo tuga kuria gwitu niguo na twina thayo mbura ni murathimitwe mbura ni turathimitwe nayo wega fiu makondo piu niguo ni mega niguo ni bururi mwega wi buthi niguo karibu sana okay thank you muno he mweke uyu ithie mwiroreri